Itua rĩa mũcirithania Dora Chepkoni nĩ rĩhete president rũũri rwa atĩ no athiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũhĩtũkia marĩĩtwa ma arĩa megũthukĩrwo wĩra wa gwethera bũrũri komicona na arĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Chepkoni akĩruta itua rĩrĩ augĩte atĩ gũtirĩ na wĩira mũiganu ũhandĩtwo igoti-inĩ wa gũtũma igoti kũrũgamia mĩhang'o ĩno. The panel lists offense Articles 10 and 54 of the Constitution and certiorari to quash the list are not merited on the available evidence, and consequently this petition is found to lack merit and is therefore dismissed. Itua rĩrĩ nĩrĩo rĩtũmĩte atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kũria President William Ruto gwĩka mĩtũkĩ na gũtwara marĩĩtwa ma makomicona mbunge-inĩ. This is a time for him to forward the names. As chairperson of the Parliamentary Service Commission, I think it is the Senate, or is it the Senate clerk who is supposed to forward these names forthwith to the President, and the President should immediately put in place the IEBC selection panel. Mĩario ya Kalonzo ĩhũrĩtwo njeki nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na mũtongoria wa DAP Kenya Eugene Wamalwa makiuga atĩ rĩu president ndarĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa gwĩkururia mĩhang'o-inĩ ya gũthugunda IEBC. We now have gone for more than 2 years without an IEBC. He seems set now to embark on dismantling the judiciary. The removal of the security team or the security officers from the CJ's office, because we are dealing with the office, is an indication of a person who is still bent on capturing all these institutions. And we are all free to visit any part of this country, and as the opposition, wauze sera zao as a broad-based government, and as we also broadening our opposition, we should be free to go to every corner of Kenya. Atongoria oho nĩ morotete President William Ruto makiuga arageretie kũnina wĩyathi wa honge citiganĩte iria citagĩrĩire kũingĩrĩrwo ta magoti na nginyanagia makomiconi ya ithurano IEBC, na oho makauga atĩ arahunjia rũmena gũkũ bũrũri-inĩ.